nĩ ceceni ya Inooro TV. Mamwe mamaria tukuharireirie Inooro Mĩaraho. Muigi kurio umire kuheo janjo ya COVID-19 riri murimu uyu uroneka gucoka. Ateti miena itiganite ya bururi kurio matongoria arumiri ao gwika kambeini cia thayu. Na thirikari kuongerera mweri umwe kafyu ya Marsabit ya thinashara cia hwaini nginyagia cia kiroko. Ndakugeithia muno Mĩaraho ya umuthi na ndakunyita ugeni thini wa mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho ritwa kwa ni Winrose Wangui na tukiambiriria ni ati munini wa President William Ruto ni atetetie mutaratara uria urahuthirwo wa kurwa na ungumania akiuga ni utete mwerekera na kuingirio uteti handu ha kurwa na ungumania kihinyo hatari muthutukanio. Ruto ugite thirikari yake igatigirira ni arwa na ungumania kihinyo akiuga niguo utumite bururi wage gukura na muingi wage gukinyirwo ni motungata kihinyo. Aritie hindi ya mushamanio wa mbuto ya Kenya Kwanza na muingi mwena wa Makueni tauni ya Makueni kuria hinyiririe gutigirira utonga wa bururi ni wokira. Ufisadi ni janga kubwa katika taifa letu la Kenya na itumetuletea hasara kubwa. We are in agreement that corruption, and I include matters to do with conflict of interest and state capture, are a big threat to the development of our country. Kenya Kwanza is very clear on matters of fighting corruption, integrity, theft of public funds. We are very clear that we are going to institutionalize the fight against corruption. We are going to build the institutions, capacitate the institutions, make sure that we operationalize the judiciary fund so that the judiciary have the requisite resources to hire the human capital, judges, magistrates, and to make sure they have enough space for them to dispense justice. Shake uteti mwerekereini wa githurano kinene giokite nimeranire guthingatithia mawatho na mitaratara ya commission ya ithurano na mihaka IEBC. Ateti aya maugite maricemba kuiga na kuhujia thayo mageka kambeini cia kumatha kura. Komishoni ya ithurano na mihaka ikoretwo githurima ateti aria meikitie kiharo kuhuranira iturwa itiganite cia kiuteti niguo gutigirira ni mahingia mendikithia ma komishoni iyo. Gukiri uguo ateti aria mahitukitio ni IEBC meranire guthingatithia mawatho ma ithurano makiria kuiga na kuhujia thayo mihango-ini yao ya gwetha kura. Gucokeria Ngai ngatho tondu ni ndahitukio na riu ndi a candidate who will be able now to contest kana co-defend the same seat. Nikuhoya andu anyandarwa marore atongoria, marore andu aria mangimateithia, marore andu aria mangimatetera kana ni guku county-ini kana ni at the national level. Oho mathingatite aruna ogutia mirugamo ngurani na yao o undu umwe na kwihuga na miario ingituthura ngui. Undu uria ungitukwenda kuhurana naguo ni undu wa oversight na horo wa issue igie corruption. Ni maundu tungienda gukorwo tukiaririria thiini wa county ya Nyandarua tuige thayo ikambeni cia thayo tondu mweri kenda wenana Ngai aheana mutongoria uturo no guthi na mbere na koguo tukoria siasa iria ikuko thiini wa kipipiri
na ikoroci cirĩ cia thayũ citarĩ cia njambio. Ino nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari arĩa morĩtie ateti gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũiga thayũ. Kuna wale ambao wanashindana na wao, tunawaomba wawe na roho safi kama Mwanigeshe. Hatutaki matuzi, tunataka tufanye siasa ya watu ambao wamekomaa. Leo igioria Nyandarua tugerie kurora andu aria turathura na turore ni mundu uri kungituteithia, ni mundu uri kungihota kuinua mwananchi wa thi. Oho morĩtie a Kenya gũgacagũra atongoria marĩ na cioneki cia ũkũria na ũthii wa na mbere, kuona kũrĩ na mathĩna maingĩ mamagũmĩire na marabatara kũmũrĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Honge cia magoti ugitiri wabici ya thitango cia muingi komishoni ya ithurano na iria ya kuhitana na ungumania ni nyitanire na atongoria a dini gutapania giikaro gia kwarĩrĩria njĩra cia kuhunjia thayo hindi ya kambeni na thutha wa githurano. Giikaro giki gitafanitio kaunti-inĩ ya Kajiado, ikundi cikĩũria ateti methemane na mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Kajiado ni kuo ngwatanĩro ya atongoria a dini maunanĩire njũng'wa na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya gũthingata thayũ mahinda-inĩ maya ma kambeni cia gĩthurano gĩũkĩte. Na nginya nĩ kuma na thirikari ya county, nĩ kuma na andũ a security, tuma andũ aingĩ mũno mekucamanĩtie kũu, ikundi ciothe nĩ ikũrũgamĩrĩirwo nĩgetha tũranie nĩ atĩa tũngĩka na to Kajiado iki bũrũri wothe gũkorwo na thayũ. Ni mokĩrĩire ateti arĩa marageria kwĩmathĩra ngumo ũteti-inĩ na njĩra ya kũhakana ndoro na gũtuhuka mĩario ĩngĩrehe njatũkano cia iruka na kabira, kũrĩa morĩtie honge cia ũgitĩri itikamaĩrĩrie kũmoera makinya ma watho. Twera andũ aitũ ethĩ mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo, nĩ gũtirĩ na mawĩra na rĩngĩ andũ angĩ maroka na ndawa cia kũrebia maroka makahe ciana citũ na twaregana na ũhoro ũcio tuiga. Ona inyuĩ andũ ethĩ mũtigetikire gũtũmĩrwo nĩ wanasiasa kurehe ngũĩ. Sisi kama polisi tuko tayari na tutachukua hatua kali sana kwa ile mtu atakuwa tayari kufuruga uchaguzi ama kufuruga hata mkutano wa mwanasiasa yeyote yule. Oho morĩtie komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩtigĩrĩre mĩtaratara yothe ya gwĩkithia ithurano nĩ yakinyanĩrio na njĩra ĩgwete na makĩria tigĩrĩre andũ othe nĩ maheo mweke wa gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene. Kuma nginya na andũ arĩa makoragwo mena mawathe no mekuaga nĩ gũkoretwo gũtarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩao, na rĩu nĩ tũkũria IBC nĩgetha ĩkorwo kĩhusika ũhoro nĩ ũcio wa gũcaria onogo matingĩhota rĩngĩ gũthiĩ horo iria ikoragwo ithondeketwo ingĩ nĩ mathukuru na ina ngathĩ makorwo mathondekeirwo na handũ ta hama nĩgetha mahote gũtonya kũndũ kũu na mahote gũthurana wega. Hakĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrathingatwo ũige thayũ na wĩtĩkĩra gũkeyumĩria gũcagũra atongoria arĩa methuranĩire na marĩ na ũigĩrĩrĩki. Tumenye atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ wa bata gũkĩra mũteti mũna kũingĩra wathani-inĩ, na wachunge sana ulimi yao kwa sababu ulimi ndio kiungo ya binadamu ambayo ni hatari sana. Ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩ imwe ya ikundi iria ikoretwo igĩtwarithia na mbere kambeni cia thayũ guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Ripoti ĩngĩ nĩ atĩ mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga aratanywo gũtabania kambeni cia kũmatha kura itũra-inĩ rĩa Mũkuru kwa Njenga. Mwandĩki witũ wa Werũ wa Nyambura ambĩte kambe mwena ũcio wa Mũkuru kwa Njenga ngamenyithio arĩ kĩharo-inĩ kĩa Vision Ground. Wa Werũ wa Nyambura mwaro nĩ kũrĩ we nĩgetha ũtũtarĩrie kana andũ nĩ meyumĩrĩtie na marĩ na matanya marĩkũ igũrũ rĩgiĩ icera rĩa Raila Odinga mwena ũcio. Thank you muno Winrose Wangui. Kiharo giki kia Visions kire Mũkuru kwa Njenga. Mũkuru kwa Njenga nĩ gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Embakasi South, na hau niho ũhoro ũkirĩire. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ etagwo Julius Mawathe nĩ wa kĩama kia Wiper, noguo nĩ kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na kĩhiko gĩa kerĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa ũteti gĩa kĩama kia Wiper gĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio ũkorwo ũgĩtabanio nĩ Raila Odinga manyitanĩire na batuni ng'ima ya kĩama kia Wiper kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka. Kĩrĩa kũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩ ihenya
ria kugeria kwamba hema na gutigirira ati atongoria cio makorwo magikinya haha maundu mathie na njira igwete. A Kenya ni mambiririe gwikinyia nja wa kiharo giki ni ngari cia ikero cia kampeini cigithiururuka kuria a Kenya metikira gukorwo makiyumiria muthenya wa umuthi kunyita mbaru ngwataniro eno. Turakorwo tukirora Kalonzo Musyoka kimera-ini giki ni tondu wa gukorwo ari muhiu na rimwe agakorwo muhehu iguru ria itua riake riromu ria kuria egukorwo akirora. Thiko nini hituku akoretwo thiini wa mwaho-ini wa Azimio la Umoja, no thutha wa ciumia ta 2 kana 3 uguo akiuma kiama-ini akiuma ngwataniro-ini eno na akiuga ni kwirugamia kiumbe na agithie na mbere na akiuga ni kuranira gituro gia president na nginya agicagura mutirithia wake muthiri witagwo Andrew Sunkuli. No thutha wa kwaranio gutuika ni matwikire na makorirwo na mucemanio na President Uhuru Kenyatta bururi-ini wa mucii-ini wa Geneva bururi-ini wa Switzerland, na thutha ucio miario ikoretwo ikigeria gutongorio ni Senator wa Baringo Gideon Moi kuratuika niyo ikinya imuteithiriirie gukinyaniria itua ria gucoka ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wona matiriha mucemanio wa muthenya wa umuthi, kiria megukorwo na kio kia mwanya ni muthenya wa Jumapili kana muthenya wa Kiumia riria mari othe hamwe na mutirithia wa Martha Wangari wa Karua magakorwo magicokia maratathi mao nigetha makorwo magikindirwo ta ahuraniri a gituro gia president ni commission ya githurano IEBC, na thutha ucio magakorwo na mucemanio munene kuria kiharo-ini kia Jacaranda gicigo-ini kia obunge kia Embakasi ya irathiro, na thutha ucio muthenya wa Jumatatu makorwo makiruguria manifesto yao. Noguo ni kuga ati mucemanio wa umuthi ugukorwo ukihingura feji ya mwanya ya kampeni cia Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Tuguthie na mbere na kumbika kambi ya Inooro TV na njira igwete gicagi-ini giki kia mukuru kwa Njenga gutigirira ati maundu maria mothe megukorwo makiumira guku twagutamburukiria na njira igwete. Thengio muno wa Weru wa Nyambura, na nima ni tuguthie na mbere na kumenya uria maundu mekwigariura mucemanio-ini ucio. Tugithi na mbere ni ati honge cia ugitiri ciugite iri cemba na ni ciharirie gutigirira kuri na ugitiri mahinda maya kuri na kampeini o na hindi ya githurano. Na thutha ucio munini wa commissioner wa gicigo kia Yata Lilian Njagi akinyiriire ati honge ciothe cia ugitiri ni nyitanire na wathani wa matura gutigirira aria mekunyitikana makirehe ngahiha ni makinyukirio makinya make watho muingi urorio urumirire mawatho na ndukageria kwingiria ngarari-ini cia ateti na ang'ethaniri ao. Muuze sera ambazo ni za amani. Hatutaki kuanza kufukuzana na nyinyi kwa sababu ya mambo na hate speech. We don't want to chase after you because you are selling agendas that are against the peace of our nation. Wananchi tuenda tupige kura, pigia yule mtu ambao unataka. Usikose kusikiza sera za wanasiasa wanapokuja kuuza sera zao. Na usiende kupigana mali ya uwanja pale wanaenda kufanya siasa. Wewe kama hutaki kusikiza mtu fulani, si ukae nyumbani. Nafikiri hii mambo imenenwa mara nyingi. Kama hutaki mtu fulani, candidate fulani, usiende kwa uwanja yake. Ama kama utaenda kwa uwanja, enda usikize peacefully na amalize peacefully na aende. Kwani anakukosi maneno kwa mdomo? Hakuweki kwa lazima. So yako ni kusikiliza. Kama utakuwa karibu na yeye, sikiza sera zake, vimanisha na sera za yule mtu mwingine ambao unataka. Dakika ya mwisho kura yako ni yako peke yako. So wakati itafika ile tarehe 9 utaweza kwenda kupiga kura yako, na tupige kura kwa amani ili tuweze kurudi manyumbani, tuweze kuendelea na maisha yetu kwa amani. Life does not end with Ripoti ingine ati kafyu iria iriga kugathikwo ni thirikari kaunti-ini ya Marsabit no iguthie na mbere kwa ihinda ria mweri ungi umwe kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni minister wa ugitiri Fred Matiang'i. Kuongererwo gwa thiko ici ni guguteithiriria maabitha a ugitiri kugacirithia ugitiri na thayo mwena ucio na oho mahote gwethana na andu aria matigarite na matharaita mugaru na watho. Wambui wa Macharia ni aratariria.
Tariki 2 mweri-inĩ wa gatano nĩrĩo Ministry ya Ũgitĩri yanĩrĩire kafyo ya thikũ 30 kaunti-inĩ ya Marsabit kumana na hahũ ĩrĩa yombĩtwo kuo nĩ tharĩkĩra iria ciakoretwo igĩtabanio. Na thutha wa ihinda rĩu kũinĩkĩrĩria, Minister wa Ũgitĩri Fred Matiang'i nĩanĩrĩire kafyo ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 30. Kũringana na ndũmĩrĩri yake, watho ũyũ ũgũthiĩ na mbere na gũthingatithio mathaa-inĩ ma ũtukũ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia kĩroko o nginyagia thikũ ici 30 ithire. No atarĩirie atĩ gũtirĩ mĩcemanio ya mũingĩ ona kana mĩrũrũngano ĩgwĩtĩkĩrio thikũ-inĩ icio o tiga mũndũ akorwo na marũa kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa borithi. Maabitha arĩa maratabania mũngũrũrio ũyũ marauga nĩ ũkoretwo na maciaro mega kuona nĩ mahotete kũngania matharaita matanyihĩire 140, mamwe mamo arĩa andũ merutĩire kũmacokia gũtarĩ tharĩkĩro nemwe ĩigwĩkĩte ica-inĩ ikuhĩ. Itanya rĩa maabitha aya nĩ gũtigĩrĩra nĩ mongania matharaita marĩa marĩ na mũingĩ mũgarũ na watho, noho gwethana na arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ, rĩrĩ amwe arĩa metharĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao marerĩkana nĩ mambĩrĩirie gũcokereria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro Mĩaraho, tũkwamba kũhũmũka o hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.